mwena wa Ganze Kilifi kũhuana thutha wa kwaga mbura imera makĩria ya 4 makĩria ma mĩaka 5 aikari matirĩ mahanda na kũgetha kĩrĩa mahanda kumana na wagi wa mbura. No na gũkĩrĩ ũguo, ciana no nginya ithiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao, na ũmwe wa marĩa mabatie gwĩka nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo na kũgeria kũrĩkia mathomo ma mwaka ũyũ ta ciana ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No ruo rwa gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ marathoma ikoniĩ irio, na haha nĩ kũrĩ ciana nyingĩ itanonagĩa kwĩgagũra nakĩo, na oho aingĩ nĩ kũrarĩra mararĩire. Ciana ici ũmwe thutha wa ũngĩ makahotwo nĩ ng'aragu marĩ kĩrathi. Umwe wa arutwo aya nĩ Moses Jackson, mwana wa mĩaka 8. Moses etro kĩrathi. Ruo rwa mwana ũyũ rũkĩonekana kuona ona nĩ akengeirie maithori, mwarimũ akamũkĩria. Moses ni umwe wa Kenya makĩria ma milioni 4 arĩa marabatara uteithio wa irio kumana na ng'aragu kinyumbani, kwa sababu hawamekosa nini, wamekosa maji na pia lishe pia hakuna. Mtoto anaweza ukaa siku 2-3 bila kula chakula. Kadzo Karisa ni umwe wa aikari ya kaunti ino, na kuona gũtirĩ irio ingĩrĩo inakũrĩire ta aciari angĩ akaumana na kuheshia na mĩri ĩno nĩguo narĩ maingate ng'aragu. Nikikosa chakula ninachimba huu. Kuchimba kwake ni kazi ngumu. Wachimba mchanga umekauka. Wachimba uchimbe mpaka upate huu muti kwa chini. Unakata, unapeleka nyumbani, unakuja kubambua hii makanda yake. Waponda ponda, wakamua, wapikia watoto, wanakunywa. Tulifanya uchunguzi katika eneo hili kwa watoto na tukagundua ya kwamba watoto asilimia 24 katika kijiji hiki cha Kavunzoni peke yake kuna utapiamlo, na asilimia 35 kati ya watoto ambao wako chini ya miaka 5 basi wako kwa hatari zaidi ya kupata utapiamlo kwa sababu ya ukosefu wa chakula na ukosefu wa maji safi. USAID hamwe na World Vision, thirikari ya county, World Food Program hamwe na UNICEF makageria gũthaĩrĩra aikari a Kilifi na uteithio. Last year we put in over about $376 million. So the cash transfers are designed to target those most vulnerable households in need to provide the most basic food necessities in order to meet the nutritional needs of their families. Obviously, never enough, and we hope to be able to work with our other partners and the government of Kenya to expand that program to reach more families in the future. Nĩ ũteithio ũkĩte rĩrĩ thĩ ĩrakũngũĩra mũthĩ wa irio, ona kũrĩ na andũ marararĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ritana rĩa mwaka ũyũ rĩrĩ kwaga gũtiga ona mũndũ ũmwe thutha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.